Methaĩte na mĩcinga na matonyo mao, abitha ya aũgitĩri makoretwo magĩtabania birigiceni mĩena ĩtiganĩte ya mũhaka wa Transmara ya ithũĩro na Kisii kuma mũthenya wa Jumamothi. Nĩ birigiceni ĩratabanĩte minere ya kũnina nditimũrano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ iria ciĩrĩga kũng'ethanĩra ciĩthaĩte na mĩguĩ na gũcũngĩrĩria andũ matiganĩte matigwo makĩonia nguraro cia mĩguĩ thibitarĩ-inĩ ngũrani. Police officers, including the issues personnel, are patrolling the area to really deter those people who may want to cause chaos and skirmishes along the border. So the area is as of now is calm. Ndũrĩrĩ cirerĩkana ciambĩrĩirie gũkanĩra nĩ ũndũ wa wĩici wa mahiũ ũrĩa wongererekete mũhaka-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũcinwo kwa mĩgũnda ya igwa. We cannot determine as at now the acreage of the cane which were put on fire. Some farmers are complaining that their cane were put on fire and they are recorded with police statement with police, and it is also under investigation. Kũrerĩkana honge cia ũgitĩri kuma mĩena yothe ya mũhaka ũcio nĩ irathiĩ na mbere na gũtabania mĩcemanio ya gwetha kĩhonia, na nĩkĩo Komicona wa kaunti ya Narok orĩtie ndũrĩrĩ iria ikoretwo igĩũkanĩrĩra inine nditimũrano nĩguo gwĩthema na kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Our teams from in Transmara, Western County, and Kenya, in Kisii, have been having meetings, engaging in meetings with the Nyumba Kumi committees, of course, and village elders to just maybe ensure that peace is maintained in that part of the county along the border of Kisii and Narok. Oho Kipket nĩ arutĩire andũ mũkana wa kwambĩrĩria mĩaki hatarĩ na kĩharĩro na makiri ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ũrugarĩ, akiuga gũkinyĩria rĩu ĩka 365 cia mũtitũ wa Masai Mau nĩ ihĩte nĩ ũndũ wa mwaki ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũrugarĩ mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.